Barabara ĩno ya mũtambũrũko wa mita 400 yambĩtie rĩingĩrĩro-inĩ rĩa bodi ya irio nyũmũ ĩgatuĩkania gatagatĩ ga kambuni ya mĩgate na ya macadamia gatagatĩ ka ingĩ kũrĩa ahũri biacara no gũkaya marakaya kumana na gũthũka kwayo. Matereba arĩa magĩraga irio ikũmbĩ-inĩ rĩrĩ magĩkaya gũthũka kwa barabara ĩno, haha makiuga ona ngari ciao ni cirathũka kumana na uriku wa marima barabara-inĩ ĩno. Barabara hii tunalipia pesa ganjo kila siku asubuhi wanaamkia kuchukua 400. Hali ndio vile unaona ukiuma kuu no ugucirio ni tondu barabara ugu muramiona ngari yaina mai gatua spring lori yaina mai gatua spring. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara a Gadamia Johnson Kihara augĩte ngari ciothe cingĩraga makambuni-inĩ maya no nginyanagia ithimo ũritũ wacio na irĩhe igoti, akiuga rĩu thirikari nĩ gũte mbeca mu ngari nyingĩ nĩ ciambĩte kũgomera gũka makambuni-inĩ maya. Tikuga atĩ Alice ndoi ũhoro ũyũ, tikuga kinya MCA wa industry area ĩno ya Thika ndoi nĩ moĩ gakirigo kai kuria magĩire gũteng'era nĩkũ. Unaweka 200 break hivi kanja amefika. Tena ile kitu inaniudhi, anakunja longi ndio akuje mahali huko aitishe pesa. Arĩa marutaga ũboco wao wa oro muthenya kumana na kũbokera ngari cimirigo mekorete haceke. Barabara nĩ tũhĩtĩirie mũno, nĩ tũraga wĩra ni ũndũ wa ngari gũkoma barabara-inĩ ĩno. Na kuona barabara ĩno ti hĩndĩ ya thũka na ĩhũthĩkaga nĩ kambuni irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ, rĩu ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu gwĩka mĩtũkĩ na gũthondeka barabara ĩno. Gavana wa Matangi wĩna andũ aku marĩ ground na nĩ moĩ ũhoro wa barabara ĩno, na tondũ Alice wĩna andũ aku ground moĩ ũhoro wa barabara ĩno, angĩkorwo nĩ iremete rĩ ndũkĩreke tũgĩte Ruto His Excellency the President agĩũke tondũ korwo nĩ okaga kũhingũra mũngĩamĩakire ũtukũ na tawa.